Ta ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ kwarĩ na gĩcanjama mũciĩ kwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria rĩrĩa maabitha a kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC matabanagia birigiceni ya mwanya. Hĩndĩ ya birigiceni ĩyo nĩ kwagĩire na thogothogo thutha wa andũ kũrerĩkana nĩ arũmĩrĩri a Wairia kũgeria kũingĩrĩra birigiceni ĩyo. Rĩu kamĩtĩ ĩyo ya EACC nĩ ĩtĩte Wairia atarĩrie ũrĩa gwathire na mbere. Wakiri wa gavana ũcio nĩ yekinyirie wabici-inĩ cia EACC kũrĩa atarĩirie atĩ gavana Wairia ndangĩhotire gwĩkinyia ta ũrĩa marendaga nĩ ũndũ wa kuheka nĩ mawĩra ma kaunti yake, no ehoya aheo kahinda kangĩ ga gwĩkinyia. Na umuthi tũgũgĩũkĩte kĩroko nĩ tondũ mathaa marĩa matuĩkĩte oke matiuma convenient nake kana auma na mĩhang'o ĩngĩ, na tondũ nĩ mũndũ law abiding no nginya angĩũkire nĩgetha akĩmere no ngũka no nĩ ngwenda mũnjenjerie mathaa macio, na nĩmetĩkĩra gũtũcenjeria mathaa macio. Rĩu magĩtwĩra tũgĩthiĩ twariĩranĩrie na gavana tũmahũrĩre thimũ tũmere mathaa marĩa egũka ũmũthĩ. Nĩ atarĩirie atĩ EACC metĩte gavana wa Iria o atarĩrie marĩa mekĩkire gwake thutha wa ndũmĩrĩri iria acabithirie magathĩti-inĩ.